they will always exaggerate about. Harry Carrere retaguo TX. There is the other one. The silent. X material kuhede ya kiria. Yeah, imagine it. The baby boomers. X material thutha wa independence. Yes. Baby boomers re. Lu meda yegwa wa imagine. Imagine it. Even people who had no idea there was a state of emergency. Nina kwela sa blind barring. Agitanga that gwata mwini wa rwembo cio kiretu ekanirie kau marigo-ine cikiuga kagone akwata nyaninwo ndirakwira hindi yo coguo yo wi haha ndamumbire ciande ndaringire itikiri amathio angethie tuthu itekuhumuka. No, they would exaggerate. Weto ndo ndwale muciare ri muru wa nyokwa karuku ri hindi yo ndimuohereire kiande ndina nyokwa kiande giki na karuku ko kiande giki kingi mundu twari nake waikagia banga mairo mugwanja niwe wathu niwe wathu tongoretie tugisemania na muthungu ngundire ndamuringire augire undu umwe aisaleda toke moikia rũĩ athererire twamwĩroreire yo augaga mũtindu na gĩthũngũ bũrũri ũyũ tũrutĩte kũraihu mũno mwana mũgĩcuha naguo nocio ũguo nĩwaroraga ũkona ũrĩa araiyũkia story yo rĩ it is full of hyperboles and exaggerations na ni akiragio uru muno kigate hindi ya pambana nduri simuratewa we kira we ndwari kuo ni atia mungi amenyire iwa guthie thoko ga kindu hindi no muthuri uyu twirega guthika atumitwo mbama ri kari u watigirwo githugu gaitungati kabeke digano kiana ngire we ba uru ni ogemagia maundu nawe we kira gutire bara mwaru wa inyue we wawira wari ugukama kwanyora ni wangathĩtie gutwaragira mau irio matwaragirwo ni wa ndevu no muri karagia ati nginya ithe ari ngati kira kwanyu kwanja ngati ni kwa cia semanagia nie ndahukanire nao riri there is that generation, the baby boomers. The X, we will now talk about the 82 coup animately. Twarumaga ibade o na kanua kwaje X ile ya guru twarumaga ibade na kanua nie ndethire kibande gia kwa mondo ngiona andu ana marathwo ni kwaga ibande ngietha mundu umwe warathwo ngioya kibande kiandikitwo nduuri ngiakiria kio ndorio ndi wako ngiuga ndi wanyarogunga na ndaikaraga huruma ndakora huruma kona hari utara kinya John Saga kumanya iyo binginya huruma ndathire mathaa kenda ndakinya ruoro rugitema ndorio nie nyendete u ngamathi mangamanya ni ocuka kana ni anyayo ngagwa mwana uria mari ngagwa mwana ke he manjuritia kwendetukani ingere wako urore thathi tondu kwari na iria cietagwo government area forces na kwari riu na ariera ake aocuka ndirakwira tondu he mundu twauzanagia wira nake ri gutugu wake kwi ihoro rirathia mugarira gutu yakwa ngenyito tondu aikeirio haraihu yakwa eto yahuahua ke mituki kabuthakaga na bururi ukathuta urutete kurai generation ino itu ri we will also have our say when we get to our 80s and need to sell fear ya mwira kwende twakona turembeko kanua murimo ndwari muru ucio
Yeke ngwile kwanja twali nyairo bitonde twekereirwo migiko. Nienda gwatirio maita mana no tonde bayihendere mwe ngetiria corona. Corona muraigwa tondu inywe ni uhoro mukoraga. Hayo horo ndimuhe. Ya tiri andu. Na ndo ginya mali ngu koraba kawe. Nie tonde ndagia methiki icio ri. Na nicio ciacokire igitongia mama guo. We kundu maciendeirie ruhonge rwa thirikari rwetagwo KIMSA. Nio magurire nyumba ici mararwirira na guku githiria. Yeke ngwile kwanja muthenya uria muru wa Njomo arugamire agitangatha migiko. Nyokwa ndakoretwo nderwo ni ndi athi kuheo mwana. Mwana ucio ndamuonire na magego, you know we will exaggerate. Nienge coka kumuona mugiko weherio. Ndakoire mwana orari ake. No, we will exaggerate. When that time comes, we will. Murata wakwa wetagwo Karori. Ara ile maski container inya. Akienderia KIMSA. Akurira hau. Nangiona tari ori muna ine ndere twende bika bwigiri. We will exaggerate. Yes. We will make it hyperbolic and sweet. Yes. Tuathiato nyitete maniuru. Musange gaithania. Twethambaga moko maita 77 muthenya umwe. Na thirikari ni amenyaga wethamba 76. Ukanyitirwo ciria ke ya 77. Ndakwira kwahingirwo ukihingwo makanitha mathukuru. Ihoero retire ria hingwo kuma guka gwa kiugo. Wahingirwo hindi yo. We will tell them that story. You know, imagine Z. They will also have a story. Maka ugore marugametie rege. Ithuĩ twarĩ tũmathi. Na tũmaumau. Twaingĩrire mbunge. Nereke ngwire tondu muiguaga uhoro. Ndio. Muthenya ucio gutire mundu warikaritwo atigitwo na thutha. Ndirakwira atiriri. Nie murona he muthuri wetagwo Wetangura ndamunyuire heici. Akejera pole kababa toto ari wanini. Natiga ndateire thimu. Ni mungiona nyamu yetagwo TikTok. TikTok hendio nio yaragia. Niona mundu ndethaga muno ni Betia Sawa akimonyoka. Ndethaga yesi. Ndenda kumwira atiriri. Ogwo muranyona koimburi ndamwenyeria. Ndamunyitangirwo ni wano matuko-ine macio. Na kigweta milioni igiri ngimure. Ngemurekia. Hakiria sikuondie mwe ya gutengeria icungwa. So they will exaggerate that story. Ndirakwira twarugamanire na cia wangu. Ndambire ngeti na ngeria gacumbari ka mbunge. Magakura mahena ng'ano. Ndirarugama guo na ngari cia tia ngasi. Yaikio nganyita ngacokia. No muhote ogwo inywe rika riri. No they have yangu. Nejo mungethi kula gweta National Archives. Mwetie mukwa. This technology will be extinct there. Nemo kuona. Dikareta ale hata speakers chamber. Na Henry twatongoragio ni rwimbo twainaga anguka nayo. Hare
mutungatiri wa matuko mau wainaga kwa nini unasumbuka na deni lako? Yesu alilipa. Shuka nini? Shuka nayo. Shuka Zakayo. Kwale kweli tu mutinge. Twa maheta gothe makua wona ngari ciake kiria kanyaga matharagwo na njira ya riera ni uria kwahiuhite thi. Ona mama guo uyu urona haha ri uyu urona ni ambite akageirwo moko ni nyanake cia rika ritu tondu mauthe make na makihungi matirigane. Every generation has that event they will all talk about. In their old age. Sugar and spice and all things are nice to eat. Yes. Comida forte,